O rũcinĩ gwathera gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico. Gũkũ nĩ itũra rĩa Gĩtithia, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaingĩ rũcinĩ rũkoragwo rũiyũirwo nĩ heho, thatũ, mbaa na rĩngĩ kĩbii. No rĩera rĩrĩ rĩtigiragia arĩa marĩ kĩo kũrika mĩethere-inĩ yao. Gũkũ nĩkuo tũracemania na Mĩrĩ Watĩrĩ Mwenja. Ũkĩmũrora ũrĩ haraya, ũkũmuona tarĩ o mũtumia wa kawaida kumana na kĩo gĩake ona megutha make. No wamũkuhĩrĩria nĩguo ũkũgutũka arĩ na wathe wa kuona. Gũkũ nĩ kwa mami, nĩkuo ndiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo, na ngacoka ngathiĩ ngathomera Thĩka, ngacoka gũkũ. Nĩamenete mũno, nĩona nĩarĩa njina na mwaki, akũiga kwao gwake gũtingĩikara gĩtumumu. Na tondũ mũharwo nĩwe ũthingataga gĩthaka, Watĩrĩ nĩwe wĩrutagĩra wĩra wake wa o mũthenya atekwenda ũteithio, nĩamu nĩwe ũĩ thĩna kana mabataro make. Ngekĩrĩra ngũkũ irio, ndacikĩrĩra irio rĩ, ngacingĩria, ngacoka ngaciĩkĩrĩra maĩ, ngacoka rĩu ngoka ngahata. Okorwo ndirahũra nguo mũthenya ũcio wa mũthenya itarahũra nguo rĩ, nganĩka nguo iria ciuma njigũ. Oho Watĩrĩ nĩecaragĩria ũboco wake thoko-inĩ ya Limuru, kũrĩa we mwene agĩraga indo cia thoko iria acokaga kwendia icigo itiganĩte. Ngĩcoka rĩu ngĩtiga kwamba gũthiĩ Gĩtithia Primary School, ngĩthiĩ Gĩtithia Secondary School, na ngĩanjĩrĩria na Kĩbagare Primary School. Na thaa ici tũtũranĩtio nao, no nyendagĩria. Thutha wa kũgũra indo ciake, Watĩrĩ acokaga agacitwarĩra agũri ake, arĩa nĩ arimũ, arutwo, ona aruti a wĩra thukuru-inĩ wa Gĩtithia Mixed Secondary na wa mũthingi wa Kĩbagare. Titari angĩ magikaraga mũciĩ matarĩ ũndũ mareka. Ũyũ nĩ mwĩrutĩri wĩra na nĩtũmũhũthagĩra ta example gwĩ ciana citũ, atĩ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra, na mũndũ wĩrutagĩra wĩra ndagaga kanyamũ. Wĩrutĩri wake nĩ ũmũhotithĩtie gũthomithia mwana wake Daniel Mwenja, ũrĩa nĩ mũrutwo kothi-inĩ ya ũmemerekia. Nginyĩte kĩwango gĩa college, although college ngĩthomeire Nairobi, no njuge no akoretwo akĩndũmĩra maũndũ macio mothe. No nyende kuona maĩ mama gĩikara handũ hega makĩria, tondũ tarĩu thaa ici nĩ thĩnĩkaga mũno ngĩona harĩa araikara rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ũkoraga atĩ rĩu nginya rĩngĩ akorerwo ndarĩ na mũndũ ũramũteithia. Hihi nĩ moritũ marĩkũ Watĩrĩ ageragĩra na ahũranaga namo atĩa? Rĩu no rĩrĩa ũriuma Nyambarĩ, na distance ya kuma Nyambarĩ nginya haha, nguo itikũihũga. Na rĩngĩ okorwo nĩ andũ a nduthi matikwenda gũkua tondũ ndũrĩ na mbeca na maragwĩtia igana. Na igana rĩu rĩ, nĩ makaro kũgũra kana nĩ kĩrĩa ũgwĩka, nĩ nduthi ũkũrĩha. No ũgakĩra Ngai kĩhe hinya, tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Watĩrĩ nĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Gatoreki na no mũkwaya, kũrĩa ainaga na mũgambo wa soprano. Ona thĩ yothe ngatuĩka nĩ yaku. Gĩkũyũ nĩ augire atĩ mwĩcarĩria ndarĩ karoga tuhu, na nĩkĩo ũkuona Watĩrĩ ona thengia ya gũkorwo arĩ na wathe wa maitho, ndetĩkĩrĩte wathe ũcio ũtuĩke ta kĩhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ wake. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.